Ungikorwo uri mugeni gicagi-ini giki gia kiandutu wahota kurigwo kiria cuba ici ireka mabati iguru. Ino ni tabarĩra ya mwanya yambĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Give a Child Life Kenya thutha wa kũgundũra atĩ nyũmba nyingĩ ikoragwo na nduma ona kũrĩ mũthenya. Tũgatũmĩra cuba ya soda ya rita igĩrĩ ĩrĩa ndũmĩku, tũgacunga maĩ na tũkongerera njiki, tũgacoka tũgakunĩka cuba ĩyo na kanyamũ ka mũkwa wa kamera tũrĩa twatũmagĩrwo tene. Thutha ũcio, irima rĩkarengwo mabati-inĩ na cuba ĩrĩa ĩkahangĩkwo. Na thutha ũcio cuba ĩyo nĩ ĩrahota kũnyita mwaki wa riũa ũkahota kuona nyũmba ĩyo ĩna nduma. Cuba ici irutaga ũtheri mathaa-inĩ ma mũthenya tu, no nĩ magundũrĩtie njĩra ya kũiga hinya ũrĩa ithondekaga kuma kũrĩ riũa. Tũrĩkĩtie kuona atĩ nĩ ĩrahota gũcanja tũtoci twĩho, koguo mũthenya ũgatiga toci yaku ĩgĩcanji, kana ona wĩkuo handũ wa kũrutaga toci gathiĩ nja gacanjĩrwo nja ũgagacanjĩrwo nyũmba, hwaĩ-inĩ tawa ũyũ wahora ũkahota gwakia tawa waku ũcio canjire, koguo wĩna ũtheri rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Thogora wa gũtambia na kũrĩhĩra thitima nĩ ngarama nene ĩrĩa aikari a gĩcagi gĩkĩ matangĩhota gwĩkinyĩria, na nĩ matarĩirie ũrĩa tabarĩra ĩno ĩmagunĩte. Wakati ambaya tukuwa tumewekewa, tulikuwa tunashinda nyumba kama ikongiza. Lakini siku hizi tuko na taa ya kutoka asubuhi mpaka jioni. Twahũthagĩra rĩu rĩngĩmundie kando, ida wethe thimũ mũrĩke nayo kana wethe toci. Kũratuĩka cuba ĩno no ĩhote gũikara kwa ihinda ta rĩa mĩaka ĩtano ĩkĩruta wĩra ta wa bulbu ya hinya ya watt 55, na arĩa maracihũthĩra matirĩ na ũgwati o wothe mangĩcemania naguo. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.